Nĩgetha ndũngĩobwa. Maũndũ mao kanua. Nĩguo. Mĩgũnda ĩkorwo ĩtũ, mwene waku, mwene wakwa. Ciauma mbeca 50-50. Ũtige ũkagenagia ũrĩa wonaga ngĩthenia. Tiguo. Rĩu rũciũ please. Ũrahota gũkona kakĩthakĩa na cigana? Nĩcirĩtie kĩndũ thaa kenda rĩu. Aiwe. Thaa kenda nĩ late. Nĩ late. Yugakinya kwa thaa inya. Ngakorwo wĩ mũrata ũkinyite thaa kenda wana wĩ mũrata wa thaa cigana? Ngenda kũramũka kuona na thaa igĩrĩ. Ici nĩ mũrata wakwa ndĩmũcabie. Yugakinya tene. Irio cia bedroom. Umenye we ndũngĩsuspect mũrata ĩ. Niĩ mara ndice kana no ambĩtũke kana ndice kana no ando njengere nginya kitchen. Pau tũgũcora biũ. Nĩ wawĩra ũrĩa nyumĩrĩte. Tũgũra tano. Good. Alafu between me and you. Tingikamba. Good girl. We ũtũkanĩte. Alafu ukorwo ukimenya in case of anything I'm 100% nyuma yako. Lazima. Ndio kinyajere wega. Lazima. Sorry. Sawa. Nikuona kesho. Haya. Takorwo mũndũ wothe agĩka ũndũ kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri ũgĩkomba mbeca kana ũgĩkombanĩra rĩ akamenyithagia ũrĩa ũngĩ tondũ ũndũ ũyũ ndũngĩrahanĩkire tondũ tarĩ mũndũ ũyũ ũrarĩ haha itharĩ waretagwo atĩa? Ndĩraiguire gwetagwo Gĩtuamba. Wone Gĩtuamba kĩu? Gĩtuamba ũguo arokire gwĩtia mbeca ihinda ta rĩrĩ ritũ korwo nyina wa Irimũ nĩerĩtwo nĩ Makothe nĩ ndakombithania mbeca rĩ nĩangĩrarĩa wĩra tondũ handũ haha niĩ ndirona tarĩ ũhoro wa ma. Nĩ mbeca nyingĩ. Mbeca icio ciothe atĩ akombeirwo aneanĩte. Ndireke ngwĩre ti ndaigua Makothe akĩnjire na mbeca kana nĩ kũrĩ mbeca akombanĩire kana mekĩte atĩ marĩtie na mũndũ na gũtirĩ ũndũ atanjĩraga. Ũndũ ũcio ndaigua ũkĩngitĩra nginya hinya. Niĩ hakwa nyina wa Irimũ rĩ ĩndĩ ndũnjiguaga? Niĩ hakwa ona niĩ njũrĩ ingiuga mbeca icio itikarĩhwo. Atĩ? Citigĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. Aca we ingĩkĩaga kũrĩha atĩa mũndũ ũcio acoke oke angore haha kana mangore matũrage kana thũkie ta Makothe. Gũtirĩ kũndũ mangĩgũtwara. No na tũtina security Makothe gũtirĩ. No nĩ atũrĩ wĩna ũma ũrĩkũ wa mbeca icio? Rĩu rĩ ona itarĩ na ũma rĩ tondũ ndirĩ na ũma kana nĩ carĩ nĩgetha ngorwo ndĩ safe rĩ kaba kũrĩha mbeca icio. Gũtirĩ kũndũ mangĩgũtwara. We rĩ ndũnaigua statement atĩ Makothe oragwo mbeca ciratigirwo wallet-inĩ oro ũguo. Acio ti andũ marĩ na bata wa mbeca. Acio nĩ andũ marĩ na maũndũ mangĩ mao ma kando tũtarahota kwĩrewa. No wega no rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ũyũ angĩkĩrutia ũhoro wa mbeca. Aca nyina wa Irimũ. Nĩtwe ndũrĩ mũhoi Ngai. Mũndũ ũcio no aume kũu guothe. Nĩtwe ndũrĩ mũhoi Ngai. Wĩhoke Ngai rũgendo-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mũru ũkũhapeni. Niĩ kũringana na woni wakwa niĩ ũrĩa ndĩronire mũndũ ũcio hana na thamiri ciakwa citihenagia. Thamiri ndĩhenagia mũndũ. Mũndũ ũcio rĩ ahana mũrĩithino yene. Na ti rita rĩake rĩa mbere gwĩciria kaũndũ kau nĩko tũrĩte ekĩte. Na no kũhotekeke mũndũ ũcio akorwo nĩ international conman. Na harĩ ũndũ tũrahĩtirie. Nĩwe nĩ tũragĩrĩirwo gũthiĩ kũribota borithi nĩgetha ĩke ũcunguci tondũ rĩrĩ ta rĩu kwaria marĩ kinya andũ a itũũra na arata ake rĩ kaingĩ kũrĩ kũhanĩka ũndũ ta ũcio rĩ andũ masuspectaga mũtumia. Gĩkuĩta kĩu gĩtarĩ na ũici no kũmũraga tu kũmũnũha. Andũ mambagia kuuga kĩndũ kĩa mbere mũtumia nĩ oĩ gĩkuũ kĩrĩkũ. Niĩ nĩnguonaga nyina wa Irimũ twambe tũthiĩ borithi twandĩkithie nĩgetha ambĩrĩrie gwĩka atĩ ũthuthuria kũmenyeke nĩkĩ. Ndũkae gũkorwo wĩkorete hatĩka-inĩ na tiguo rĩ. Niĩ hakwa ndĩreciria rĩ ũndũ-inĩ ũyũ wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Makothe rĩ nyina wa Irimũ very innocent. Imagine ũngĩũragirie mũthuri waku ngĩenda kĩ? Tondũ gũtirĩ hĩndĩ nyina wa Irimũ angĩciria kũragithia mũthuri wake na ũrĩa marendanĩte. Niĩ na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo niĩ ndindona mũndũ mendanĩte ũguo ta Makothe na nyina wa Irimũ. Ũguo niĩ hakwa nyina wa Irimũ nĩ innocent. Nyina wa Irimũ wethuthuria biũ rĩ wĩna mabiũ ndũrahucĩkĩte na ũhoro wa gĩkuũ kĩa Makothe? Atĩ kĩ? Kaĩ we warĩ kĩ kĩũru nake nyina Kariũki? Nyina Kariũki no ũkũcakaithia o haha ngoro-inĩ kaĩ na ũkũhana atĩa?
Gwĩtĩte ũke ũcaka Mwĩrĩ nĩ sorry. nyina wa irimu. Mwĩra nĩ rũrĩmĩ rwa Teretha. Sorry ni andũ nĩ rũrĩmĩ rwa Teretha sorry. Gũkwana njoki. Mwĩra nĩ sorry maita igana. Niĩ ndirĩ na maũndũ ma njoki. No gũcokera ũndũ ũcio. Aca. Nĩ ilikuwa na hanĩka ũguo. Nĩ no ũtũme twĩcirie nĩ maũndũ marĩa Njoki araragia gũkũ nĩmo ũraroka kwa kanua. Ndekera tu. No ũke kũnjĩra ũhoro wa Oi ndekera nĩ kanua ga Teretha. Sorry nyina wa irimu. Sorry. Ndekera tu. Mwĩra kũhikia nĩ kwa njamba na mwera. Maita igana. Kanua rĩ nĩko ga Teretha. Tiri na ũru nĩ harĩa tumĩte nyina wa irimu. Tũnine ndeto icio nyina irimũ mũrekere. Ona wendekera nĩ kwaria ũguo mbere yaku. karathi. Ui thank you. Ndirĩ na ũru ngoro yakwa. Ndirĩ na ũru ma. Mũrekera nyina irimũ. Ndekera tu. Mũrekere. Nyina irimũ ngoro yakwa ndĩrĩ na ũru. Mũrekere. Ithuĩ ta atumia rĩ, rĩu nĩtũkorwo tũikaraga twĩna ũgĩ mũno. Ta rĩu niĩ ũguo mũranyona haha, ndigũcihe kĩndũ ona kĩmwe ũguo kĩa mũthuri wakwa itoĩ. Kumia KRA pin, namba nĩ ndĩciũĩ, driving license nĩ ndĩmĩũĩ, Ciothe irĩ mũtwe. bengi ciake ciothe, namba cia bengi ciake ciothe na pin namba cia ATM ciothe nĩ ndĩciũĩ. Kwanza ta kĩbandĩ gĩake ona ngĩthiĩ handũ nĩ niũragia. Si mũtwe wakwa niĩ. Na rĩu ngũrie weri nyina wa irimu. Ndĩrehoka we ũrĩ na namba ciothe cia mũthuri waku. Cia kĩbandĩ na ATM namba nginya namba ya KRA. Marĩ kĩndĩmwe. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa makũthenjio. Ngai. Ona kĩ. Ngai. Ndũkawie ũguo. Rĩu tũigue. Ta mũigue. Ũrĩa tũraikaraga na makothe rĩ, nĩ makothe nĩ wanjari na ũndũ ingĩ mwĩkũa. Rĩmwe nĩ arandumaga nginya bengi ĩyo. Ngatinda ngĩmũria na akanjĩra ndiũĩ kana ĩkoragwo nĩ 20k. Na hĩndĩ wa gũtũmaga ndũngĩhota gũciĩkĩra mũtwe waku. Macio ti mahĩtia ma makothe. Makothe rĩ, nĩ arakũũpeneire ngoro areciragia nĩ ũrarekondi handũ na wĩna namba icio. No nyina wa irimũ nĩ gũkorwo agĩtaraire. Nĩ ũkĩatũragia mawaitha nyina wa irimũ tũgũtare. Nĩ mũra twendanĩte na makothe ndingĩreciririe. Aca nyina Nĩma nĩ agĩkwendete na nĩ arakwendete. Na nĩma ona no okorwo nĩkĩo atangĩreciria ũguo Jesse. Ĩ tondũ ũrakĩona maũndũ mothe nĩ maiganĩrĩrĩku tondũ mũthuri wake ndakĩrĩ na ũhinga harĩ we. No rĩrĩ atumia mendaga magaikara mena maũndũ tondũ athuri makoragwo mena maũndũ maingĩ nyina wa irimũ na mabiacara maingĩ. Ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Gũkua maũndũ maku na ma mũthuri waku. Nĩgetha ona athiĩ handũ ariganĩrwo agakũria. Ta reke tambe tũmũrie ũndũ ũngĩ. Nyina wa irimũ, kĩbandĩ gĩaku rĩ, kĩrindaga baba wanyu kana kĩrindaga makothe? Kaĩ ndirĩ ndacenjia. Igua ta mũigue. Mĩaka ĩyo yothe. Na kaĩ ũtũire wĩkaga atĩ nyina wa irimũ. Na ithuĩ tũrĩ arata aku aregete gũtũria mawaitha nĩkĩ tũkwĩre. Ndiũĩ ma. No marĩ certificate Ĩĩ marĩ nĩ twĩkĩte. Haya, indo icio ingĩ ciothe ndũrĩ nacio. Ĩtiguo? Ta mũhe ũhoro tondũ ndahota kũmwĩra cirie. Rĩu nyina wa irimũ rĩ, nona handũ hau harĩ na thĩna mũnene mũno Jesse. Hena thĩna mũnene mũno nyina wa irimũ. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ nĩ gĩkuirwo. Ici nĩ ciana wĩnacio. Wauga ndũĩ nginya ATM namba. Kĩbandĩ ndũrĩ nginya pin namba ya KRA. Nyina wa irimũ. Nĩ ũĩ rĩu kwambĩrĩria maũndũ ma process ma indo cia ithe wa irimũ. No nginya wambe thitange gĩkuũ. Makothe agakũhe indo ciake arĩ irima. It is true. Na ti ũndũ mũhũthũ. Ke ngũtarĩrie. Mamwĩra ma. Ũkwambĩrĩria death certificate. Thikũ 40 kuma rĩtwa mũthika. 30. Tũrĩ ũkiritaga 40. Nĩgetha ũe ũthiĩ harĩa Huduma Center. Na nĩ ũkũrĩha.